Kameme TV. Nagiteo kinene kunyitanira nawe utuko wa muthi mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwamukira uri guku thiini wa bururi wa Kenya onawe uratwamukira uri nja wa bururi wa Kenya gakunyita ugeni thiini wa mutaburuko wa mohoro utuko wa muthi tukumenyithia uria bururi wa tinda twambe twamukire matemo ma maria turi namo. Mamwe maria tuguthagathagire mutaburuko-ini wa mohoro. I want to tell those people who are giving us lectures about what we are doing with the IPO on Kenya Pipeline or Safaricom, they should spare us their political conmanship and intellectual deceit. We don't need it. President William Ruto gukirira mubunge wake Harũndĩndĩ Nyoro kumana na uregani wake wigie wendia wa shares cia kambuni ya Safaricom na Kenya Pipeline akiuga ni arahingisha muingi iguru rĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga wendia-inĩ wa kambuni cia thirikari. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Thirikari kwanĩrĩra kwambĩka ũthuthuria wa gũthũrima thũgũrĩ ya wendia wa uniform cia arutwo mathukuru-inĩ ma senior school. President akiuga kũrĩ na ũhotekeku kũrĩ na arutani makoretwo magĩbora aciari nĩguo metongie o kĩũmbe. Twangenete nĩ kuoerwo mwana wakwa na ngacokeria His Excellency ngatho. Kiroto kĩa Lindsay Njoki gĩa kũingĩra senior school gũkinyanĩra thutha wake kũingĩra thukuru-inĩ wa airĩtu a Narumoru ona thengia wa gũkorwo atarĩ na bithi na uniform o arĩ thutha wa rĩathani rĩa president. People have put in their hard-earned money, constructed houses which were washed away or are no longer inhabitable. So the question was, what should happen to these people? Na igoti rinene rĩa marĩa maturigicĩirie na mĩgũnda gwatha thirikari nene na ya kaunti ya Naikuru ĩrĩa na yethere ũikaro andũ arĩa marathamio nĩ kuongerereka kwa maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha. Hatakĩrĩ ũndũ tangaja macio no matemo riboti icio nĩ tũrakunengereria wega na njĩra ĩgwete kuma rĩu nginya tũrĩrĩkia mũtamburuko wa mohoro na no gĩtũrũmĩrĩrwo na kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya niho tũngĩkorwo tũkĩaranĩria na ũrekie ndũmĩrĩri yaku hau woni waku wĩgĩmainie na maũndũ matiganĩte. Rĩtwa rĩa kwandĩki Mani Wangũnji tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mũtamburuko wa mohoro. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto muthi nĩ okĩrĩire mũmbunge wake Harũndĩndĩ Nyoro hamwe na aregani a mendekithia makwendia shares cia kambuni ya Safaricom oro ũndũ ũmwe na ya Kenya Pipeline. Akiregana na uhoro ucio akiuga atĩ kĩrĩa mareka no kũhũra ũteti ũtarĩ mĩthigi o rĩrĩa thirikari ĩrendia Safaricom na itanya rĩa kũguna bũrũri torĩa twamenyirio thĩinĩ wa riboti ĩno. Thingirainĩ wa iregi mũthenya wa ũmũthĩ nĩkuo President William Ruto aitekete kũrutĩra ndwara ciake kũrĩ aregani ake anene ũndũ ũrĩa mũrakarĩtie na njĩra nene ũkĩoneka gũkorwo arĩ ũregani ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũngio thũgũrĩ ya shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom. Rolling out Nakuru
Haha Ruto okirira mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro atekũhithĩrĩra kuona Ndĩndĩ nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo makĩruta thũgũrĩ ĩno mahĩtia. Ruto akiuga Ndĩndĩ na arĩa angĩ mararegana na thũgũrĩ ĩno marakinyanĩra ona ngumo njogomu cia kĩũteti. But you'll hear some people saying, why are you doing this? This is wrong. The same people who told us, who agreed with us, let's do it. We're saying we're divesting a portion of Safaricom to raise money. They tell us, oh, who negotiated? Where is the committee that negotiated for the price of the shares? Really? Mĩeri ya Ruto yarũra akĩoneka gwĩtaregania thũgũrĩ ĩno mĩkora ya kĩũteti, akĩgweta atĩ matirĩ na ngoro ya gũtigĩrĩra mũkenya wa kawaida nĩ akũrũmenya marĩko-inĩ ya wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, wĩra ũrĩa ugĩte ũngĩrutĩka oro na kĩgĩna ta gĩkĩ, kuona bajeti ya bũrũri na ngombo ti maũndũ mangĩhũthĩka ũmũthĩ ũyũ. I want to tell those people who are giving us lectures about what we are doing with the IPO on Kenya Pipeline or Safaricom, they should spare us their political conmanship and intellectual deceit. We don't need it. We want to move the country forward. This is not about politics. This is not about the next election. This is about transforming Kenya. Oho Ruto nĩ areganĩte na mĩario ya Ndĩndĩ ya kuga thirikari ĩrendia shares ici na kũbecũra ĩrengete thogora na njĩra ya wara. Rĩu Ruto akiuga gũkũ no gwĩcirĩria gũtarĩ na ũma o wothe. What is the process that has been taken for the buyer to be identified? What was the process? Can we get the government of Kenya, when they conceptualized this issue of selling our stake, which valuation methods did they employ? Who did they hire to do the valuation? Any public listed company, the tested, proven, transparent valuation is done by the capital markets. It's done at the exchange. It's not done in boardrooms or by committees. Kuona thirikari no yambĩrĩirie wendia wa shares cia rũhonge rwa maguta rwa Kenya Pipeline, President augĩte ndagũtigithĩria gwĩka ũrĩa wothe kwahoteka gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wemathĩra kĩgĩna kĩiganu makĩria gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. With 350 billion, we are going to leverage and we will have between 3.5 and 4 trillion shillings to be able to run all our projects. Akili. Haruna Kameme TV Retorako ni Bataru wa Mwagi. General rĩu President William Ruto nĩ anĩrĩire thirikari nĩ kwambĩka ũthuthuria wa gũthũrima thũgũrĩ ya wendia wa uniform cia arutwo mathukuru-inĩ ma senior school, akiuga kũrĩ na ũhotekeku kũrĩ na arutani makoretwo magĩbora aciari nĩguo metongie o kĩũmbe tũrĩa twamenyithio nĩ Njoroge wa Kĩmani. Muthenya ũmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra arutwo othe a grade ya 10 arĩa mataingĩrĩte mathukuru-inĩ ma senior school kumana na itũmi mwanya mwanya maroke mathukuru-inĩ marĩa o mũrutwo etĩtwo kwambĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ ona matarĩ na uniform kana bithi na matikagirio. Ũmũthĩ President atĩtĩrithirie ndeto ĩno akiuga gũtirĩ na gĩtũmi kĩagĩrĩire kũgiria mũrutwo o wothe gũthiĩ na mbere na mathomo make. Akiaria rĩthingira-inĩ wa iregi rĩrĩa gũcemanĩtie na gĩkundi kĩa arutwo mathomo ma mĩako arĩa mahetwo mĩeke ya internship rungu rwa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. Rĩu President nĩorotete arutani anene a mathukuru ma senior school arĩa makoretwo makĩendia uniform na mathogora ma igũrũ na gũcũngĩrĩra arutwo amwe kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao nĩ kwaga uniform. I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Even if they have the uniform for the junior school, they can transition to secondary school with that uniform as they wait for the parents to organize themselves. So we are going to work with all the stakeholders, the other stakeholders, to agree so that we don't erect additional impediments to access to education. President augĩte thirikari nĩ kwambĩrĩria gũthuthuria thũgũrĩ ya wendia wa uniform agĩkwĩra yahota gũkorwo arĩ ngukumio ĩrethegea kũrĩa aciari makoretwo makĩborwo makiri ma mbeca nĩ arutani anene ũnyitanĩrĩire na ahũri biacara arĩa mendagia nguo cia thukuru. We are going to look into this uniform issue
because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. Ni athiete na mbere kuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria ciringi bilioni 44 cia mahũthĩro ma arutwo mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ na ĩkandĩka wĩra arutani a kũigana, naguo gũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe kĩa arutwo kũgirio gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia bithi. Capitation that normally gets to schools a month or two after schools open, we made sure that capitation was available in school before our students reported in class. And we provided the highest amount, 44 billion. And therefore, if we have provided money for teaching, and we pay the teachers, and we have the classrooms, there is absolutely no reason why anybody would keep our children out of school. Hĩndĩ igongona rĩrĩ, President ateterithirie wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia na gũkinyanĩria mathomo ma CBE arĩ njĩra ĩmwe ya kũharĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkanyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire waki-inĩ wa bũrũri matukũ-inĩ megũka, o ũndũ ũmwe na gũkũria taranda ciao kũgerera gĩthomo kĩrĩa augĩte gĩtirathingata ũhotani igeranio-inĩ ta hau kabere. Nginyanagia na rĩu makiri ma arutwo arĩa mararĩkirie grade ya 9 makĩria kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa matirĩ marahota kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior school marĩa metĩtwo na marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mĩeke ĩyo. Akapata 66 points out of 72 na akaitwa Mang'u, which is a national school, but hakuweza kujoin sababu ya ile financial instability ambayo iko nyumbani. But tumechange shule tukampeleka Nanyuki High ambayo bado pia ni challenge kwa yeye kujoin. So tuna hope Elias anaweza pata usaidizi sababu ni a very bright boy na ako na hamu ya kusoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũrĩ ndeto-inĩ cia igamainie na gĩthomo nĩ atĩ kũrũmĩrĩra rĩathani rĩa president mũthenya wa ira rĩa arutwo arĩa othe matarĩ maraingĩra thukuru mambĩrĩrie kũingĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu amwe ya arutwo arĩa maratete mwĩhoko nĩ mambĩrĩirie kũingĩra mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo. Lindsay Njoki kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũmwe wa arutwo aya, kuona ona thengia wa kwĩgwatĩra point 62 arakoretwo aikarĩte mũciĩ na ũmũthĩ rĩu nĩ mũrutwo wa thukuru wa airĩtu wa Narumoro thutha wake gwĩkinyia na aciari yake atarĩ na bithi kana uniform, no ona thengia wa arutani anene kuoya arutwo aya nĩ matetete makiuga matiamũkĩrĩte mbeca cia mahũthĩro ma arutwo. Rĩathana rĩrĩ rĩa mũthenya wa ira rĩa President William Ruto nĩrĩo rĩhete mwĩhoko makiri ma arutwo arĩa matangĩraingĩrire thukuru iria metĩtwo nĩ kumana na wagi wa bithi na uniform. Gatagatĩ ka arutwo aya nĩ Lindsay Njoki ũrĩa thengia kwĩgwatĩra point 62 nĩ aratete mwĩhoko wa gũkinyanĩria kĩroto gĩake amu nyina ndarĩ na ũhoti wa kũmũrĩhĩra bithi, kũmũgũrĩra uniform hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro. Ira nĩ hacu nĩ kũhũra nguo, naenda kwa wenyewe kuwafulia nguo. Na woka mbeca icio itiraigana, no ũgacigaya igathira. Nyina na ũrĩa ũrutaga wĩra wa Shefarwa akoretwo agĩetha ũteithio kũrĩ atongoria hamwe na andũ a wendi mwega, ĩndĩ mageria make makoretwo makĩringa ihiga. Nĩ nyingĩrĩte tarĩ kwa deputy governor, ngaingĩra kwa women rep ona kwa MP, no gũkabiru. Kũrũmĩrĩra mwerekera wa President William Ruto atĩ arimũ othe a thukuru cia secondary kwamũkĩra arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi kĩa grade 9 marĩ kana matarĩ na bithi, rũgendo rwa Gladys Njoki rũrambĩrĩria haha gĩcagi-inĩ gĩa Kĩnunga nginya thukuru-inĩ wa airĩtu wa Narumoru Girls. Njoki akoretwo mũciĩ thikũ 10 kuma rĩrĩa arutwo arĩa angĩ maribotire thukuru nĩ wagi wa bithi. Tũrathiĩ nake tuonekana nĩ akwamũkĩrwo thukuru-inĩ ũcio. Thengia wa gũkorwo atarĩ na bithi, uniform na indo ingĩ cia mahũthĩro, Njoki nĩ amũkĩrĩtwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Narumoru na rĩu thabarĩ yake ya gũgatuĩka ndagĩtarĩ wa ngoro nĩ yambĩrĩirie. Nataka kuwa daktari, cardiologist. Ili ni help watu. Juu watu wengi huwa na afa juu ya heart diseases. Na siwezi taka watu wengi waadhiriwe na hiyo tena.
Nyina oho nĩ acokeire thirikari ngatho na gũikia ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria gũthomithia Njoki amu nginya rĩu ndarĩ arahota kũmũgũrĩra uniform. Ngacokeria His Excellency ngatho nĩ kwanĩrĩra ira ciana iria irĩ mũciĩ itarĩ na school fees kana itarĩ na uniform itwarwo cukuru, na gũkinya kũrĩa athire nĩ njoeirwo mwana wakwa wega na ndaadimĩtĩrwo na atarĩ kĩndũ, ona ngĩragwo thiĩ ngetha icio ingĩ nĩ ndĩracokia ngatho na ngacoka oho ngamwĩhoya mũndũ ũngĩkorwo na uwezo angĩndeithia naguo no andeithĩrĩrie kama school fees kana yani o kĩndũ gĩothe mũndũ angĩndeithia nakĩo naweza furahia. Gũkũ mathukuru magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra arutwo grade 10 thengia gũkorwo matarĩ na bithi, rĩu maitho mothe marorete thirikari nene kana nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca kũrĩ mathukuru ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra mathomo nĩ mathiĩ na mbere hatarĩ na ihĩngĩca. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru wa airĩtu wa Narumoro, njĩtagwo Edwin Mbugua. Na riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩyo ya tũkinyithia ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini, nĩ tũracokereria na ikereka rĩa kere ndũgathiĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magagũtara
It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambiriria hario na kiria nakio. Good. We wibange. Nitwacokereria na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ okireire atongoria kuma kaunti cia rũgongo rwa bũrũri akiuga nĩo marahahithirie na marenderia guoya andĩki a mohoro kuma ceceni-inĩ cia redio iria ithikagĩrĩrio kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri nĩguo matigekinye ndereti-inĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩa araharĩrĩirie gũtabania nao mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa kũhinyĩrĩria ũigĩrĩrĩki ũhũthĩri-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makĩria kuma kũrĩ atongoria a kaunti cia rũgongo rwa bũrũri. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ araharĩirie gũtabania ndereti na ceceni cia redio iria ithikagĩrĩrio kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri nĩguo gũkinyia ndũmĩrĩri wega kũrĩ mũingĩ wa kaunti icio. No mũgarũ na matanya make ceceni ici iria nĩ cia kuma kaunti cia Mandera, Garissa, Marsabit, Wajir na Isiolo iramũmenyithirie itigũkorwo ikinyita itemi harĩ ndereti ĩno, ũndũ ũrĩa Gachagua akuruhanĩtie atongoria kuma kaunti ici na gũkorwo marahahithirie na marenderia guoya andĩki a mohoro kuma ceceni icio. Kuanzia jana wametishwa, wameshurutishwa, wameuziwa uoga kwa sababu viongozi katika hizo kaunti tano hawataki ukweli julikane. Wangetaka kuendelea kuwadanganya wakaaji wa hizo kaunti tano ya kwamba wamekuwa marginalized na zile shida ziko huko ni kwa sababu wako marginalized. Na walijua mimi nitaeleza wakaaji kinagaubaga ni kwa sababu gani umaskini umeendelea kuenea, ni kwa sababu gani hakuna mashule, ni kwa sababu gani hakuna mahospitali. Ona thengia wa ndereti ĩno nĩ ĩrathire na mbere kũhĩtũkĩra ceceni cia nenda kuma kaunti ici, na Gachagua arakuruhania mathĩna marĩa mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũgeragĩra na gĩkundi kĩa atongoria anini aungumania arĩa augĩte nĩo matũire macokagia gĩtarũ kĩao na thutha thengia wa gũkorwo magaĩrwo mabilioni ma mbeca. Shida ya Northern Kenya as we speak today since devolution 2013 sio lack of resources, is accountability. Tangu 2013 pesa ya devolution, pesa ya equalization fund, pesa ya CDF katika hizo kaunti tano wamereceive more than $1 trillion shillings. But when you go to the ground, kũringana na Gachagua kaunti cia rũgongo rwa bũrũri ciamũkĩrĩte makĩria ma ciringi tiririoni 1 kuma rĩrĩa ũtambũrũkia wa mahinya wambĩrĩirie mwaka wa 2013. No na thengia wa kĩgĩna gĩkĩ gũtirĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũngĩrahĩra kuma kũrĩ atongoria ao, noguo gĩtũmi gĩake kũhinyĩrĩria gũkorwo na ũigĩrĩrĩki. Hatusisemi hii waheshimiwa wasijenge, hapana, ni haki yao, lakini si wafanye kazi nyumbani. Why are you building malls when there are no schools where you come from? Governor wa Mandera kwao nje, there is no school hapo nje. Mtu amenipigia simu, watu nasoma kwa miti kuliko hii. Hata kama ni pesa yako hii 2.4 unajenga maflats hapa, si usikilie watu ya nyumbani huruma, uchukue 50 million peke yake out of 2.4 hapo nje kwako uende ujenge kashule kazuri. Igũrũ rĩa maya Gachagua augĩte atongoria aya makoretwo makĩmũkuruhania na kũhunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ ta njĩra ya kũgeria kũrĩra rĩtana rĩake rĩa ũigĩrĩrĩki, akiuga mũingĩ wa rũgongo rwa bũrũri na mũingĩ wa Mount Kenya nĩ arata kuma tene na matirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra kũhũrithanio. Jamii yangu ya Mlima Kenya na Wasomali sisi ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara, sisi ni watu ya kujitafutia, sisi ni watu ambaye tuko na bidii. Sisi watu ya Mlima Kenya na Wasomali tunafanya biashara pamoja, na katika uchumi wa Jamhuri ya Kenya, jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya tunachangia kiwango kikubwa sana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura
Wagunya. Na rĩu tũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩeha haha kana riboti-inĩ ya kĩeha. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Bibirio Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũndũrũme ũmwe kũhĩa nginyagia gũkua nyũmba-inĩ yake ĩrĩa ĩhĩire na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩhonokirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũtino ũyũ wa mwaki ũhanĩkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa mwana wa kahĩĩ ka mĩaka 6 kũhĩra nyũmba yao mwena wa Kĩawaroga oro mwena ũcio wa Limuru, tũrĩa twamenyithio nĩ mwandĩki witũ Njaũ Kĩnuthia. Nĩ kĩeha na kĩmako itũra-inĩ rĩa Bibirio Limuru, mũingĩ ũgĩtigwo na ciũria nyingĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe mũkũrũ kũhĩra gwake nyũmba na gũkua mũtino-inĩ wa mwaki hwaĩ. Kũringana na arĩa maretĩkire mbu, moigĩte mwaki ũcio wambĩrĩria nĩ maramenyithire rũhonge rwa kũhoria mwaki rwa thirikari ya Kiambu, na ona thengia wa ngari cia kũhoria mwaki gũkinya na mĩtũkĩ, mwaki ũcio nĩ ũramakĩririe hinya. Bado chanzo cha moto hakijajulikana, hata ingawa wa wenye kijiji na pia akina chifu walikuweko na akina maafisa wa polisi walikuja, na bado kini hakijabainika. Oho nĩ matarĩirie mageria mao kũhonokia mũndũrũme ũcio hamwe na indo ciake nĩ mararingire ihiga kũrũmĩrĩra rũhuho rũnene rũrĩa rũrarĩ kuo. Zimamoto wakati walipigiwa waliweza kuwasili na kuja kuzima moto, na nafurahia sana kwa sababu walifanya kazi nzuri zaidi, kwa sababu kama si wao hatungeweza kuzima moto. Na pia ningeweza kushukuru vijana wa Bibirioni kwa sababu wao ndio waliweza kushirikiana na wazima moto. Ingelikuwa si wao hiyo moto ingekuwa ikizimwo. Kũrerĩkana mũtigaire ararĩ mũthuri mũkũrũ na araikaraga arĩ wika, mũingĩ ũkĩendekithia honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria Baranginyo niguo uma kumenyekana. Hata mwenyewe alikuwa huko ndani na aliweza kuangamia huko, na hakuna kitu chochote kiliweza kuokolewa. Ningependa serikali iweze kufanya uchunguzi zaidi mwafaka ili tuweze kujua chanzo cha huu moto ni nini. Gũkinyĩria rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, ĩndĩ maabitha a ũgitĩri nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kwenjera kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũtino ũcio. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa mũtino ũngĩ ta ũcio kũhanĩka itũra-inĩ rĩa Kĩawaroga Limuru na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa kahĩĩ ka mĩaka 6. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ Kĩnuthia. Igoti rĩnene rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ rĩathĩte thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrĩha na gũthamia makumi maingĩ ma andũ arĩa marahamũrithirio kana mahamũrithĩtio cikaro-inĩ ciao nĩ iria rĩa Naivasha rĩrĩa rĩkoretwo na wongerereku wa maĩ. Cira ũyũ ũharahandĩtwo nĩ aikari a kĩhoto arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, makiuga atĩ mũndũ ũbatiĩ kwanĩrĩrwo ta kana makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ nĩ kwanĩrĩrwo ta kĩng'ũki gĩa bũrũri. Mũtambũrũko wa maĩ ma iria rĩa Naivasha ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi rĩu ũcenjetie na gũtuĩka gĩtango kũrĩ aikari a matũũra matiganĩte ta ma kĩhoto arĩa mahobanĩirio nĩ maĩ marĩa rĩu makĩrĩte thingo cia iria na kwaraha mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩriganĩtie na iria rĩrĩ thutha wa ikĩro cia maĩ marĩo kuongerereka. Rĩrĩa tũracerire itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo tũrathereirwo nĩ mbica ya ũrĩa mĩtũrĩre ya andũ aingĩ thingithĩtio nĩ maĩ maya. Amu rĩu nyũmba ciarahĩte maĩ na gũtindĩka aikari acio nja, nakuo kũrĩa barabara cigerete rĩu gũkunĩkĩtwo nginyagia nĩ mathanjĩ, na ona mĩhang'o ya aikari gũthama rĩu nĩ ritũhĩte amu ona indo cirathiĩ citindĩkĩtwo maĩ-inĩ, na ona ũgwati mũnene mũno rĩu nĩ atĩ aikari a gũkũ makũrĩirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, amu maĩ maya rĩu matukanĩte nginyagia na gĩko gĩa kĩoro. Baada ya maji kuja, watu wakahama, mashamba ikaenda na maji, na sisi tukazidi kuhangaika. Mahali tulikuwa natoa lishe yetu, hiyo mambo ikafika mwisho. Tunaona kwingine kukiwa na shida, gavana wa pale anakimbia na kusimama na watu wake. Wewe mama yetu Susan, umeenda wapi? Umetuacha wapi? Na umekuwa ukija hapo kuomba kura. Kwa hivyo tunakuhitaji wakati huu na sisi tuko na shida. Thĩna ũyũ nĩguo ũratindĩkĩrĩirie aikari a gũkũ gũthiĩ igoti-inĩ rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie nĩguo matindĩkĩrĩrie thirikari nene na ya kaunti kũmarĩha hathara ĩrĩa matũnganĩte nayo, na ningĩ kũmateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya thama oro ũndũ ũmwe na kũmonia gwa gũthiĩ. The houses are closed. Businesses have been closed there.
We have people suffering with depression within Kenya. Umefanyia serikali miaka mingi na umeritaya na kile umepewa umeweka mahali pale. Tena kuna kuja mtu mwingine kukuambia si kwako na tayari umeshika mpaka title deed yako kupitia serikali. Ihoya aria ikaria ya thini wa igoti riu rironekana tari rathikiriirio. Mumucirithania Mary Oundo augite ati mendekithia mariboti ya kamiti ya bunge ria yaneanirwo mwaka wa 2021 igie thina uyu wa mai kwambatira thini wa iria riri ria Naivasha ni mabatie guthingatwo na kinyi. Tuko hapa kotini, tunaye matumaini pale Kihoto kwa sababu tumeona mwangaza umeanza. The court has identified that the people living in Kihoto are not living on what is termed as riparian land. Rĩu mũcirithania ũyũ augĩte atĩ thirikari ĩbatiĩ gũthũrima hathara na kũrĩha ene mĩgũnda othe arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, no ningĩ akauga atĩ nĩ nginyagia makorwo na maratathi marĩa mabatiĩ ma kuonania atĩ nĩo ene mĩgũnda ĩno. The title deeds that the people of Kihoto hold are very genuine. There is no difference between the title deed within Kihoto and the seal that is in Kihoto on that title deed and that one that is in State House. The court has given us 30 days to serve the order upon the relevant ministries and the county government. They shall formally initiate the resettlement action plan as recommended by the 2021 report by identifying and allocating an alternative safe land for relocation of all persons affected by the floods. Makiria ma family 10,000 nicio cihutĩtio nĩ thĩna ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie mwaka wa 2020 ona gũtuĩka thirikari no ĩramũrĩkwo nĩ kũgonderera harĩ kũrutithia wĩra mendekithia mariboti ya bunge. Mũingĩ gũkũ kiuga atĩ korwo thirikari nĩ yahiũkire na mĩtũkĩ thĩna ũyũ nĩ ũngĩahĩtanĩtwo naguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Aruto kwa bago ikirio ro hanini ni turacokereria ndugathie kuraya. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. We're kicking your year off in all her glory. With more, because we got you. You get it? We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone. With an upgrade on us, just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya Joshua Nkanatha nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ atongoria a wathani wa matũra arĩa mekũnyitĩkana makĩnyitanĩra na arugi a njohi njĩkĩrĩre mũkana, akiuga matikwerisha rũcamio rwa watho gũtekũmakania ikĩro ciao cia ũtongoria. Tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Tukishapokea wimbo wa taifa. Riathana rĩa President William Ruto kũrĩ wathani wa matũra harĩ kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia no rĩthiĩte na mbere na kũrutithio wĩra ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya Joshua Nkanatha atinda Kenyabara harĩa mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ĩno ĩkinyĩte, kũrĩa athaganirie mĩcemanio na anyiti itemi matiganĩte. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya Joshua Nkanatha
atinda akinyabara haria mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ĩno ĩkinyĩte, kũrĩa athaganirie mĩcemanio na anyiti itemi matiganĩte. Akĩaria thutha wa mũcemanio ũyũ, Nkanatha nĩahete mũkana atongoria wathani wa matũra arĩa mekũnyitĩkana makĩnyitanĩra na arugi a njohi njĩkĩrĩre mũkana, akiuga matikwĩrisha rũcamio rwa watho. Ile directive ilipeana na rais wa jamhuri yetu la kumaliza ulevi katika maeneo yetu mahali tunasimamia inafuatiliwa. Tulianza na Kiambu, tumesunguka kaunti zote, leo tunamalizia hapa Nyandarua. Wiki yote sisi hatuja kanyanga ofisi. Hii kamati yangu. Tunaondoka saa 1, tunarudi saa 1 jioni. Tunataka kuomba kamati zote za usalama. Tunataka kuomba ma-OCS wetu, ma-ACC wetu wale wanasimamia divisions, ma-chief. Hii sio wakati wa kukaa kwa ofisi. Kila mtu atoke kwa ofisi aende akafanye kazi tumepewa na rais. Oho, Nkanatha orĩtie atongoria a kanitha o hamwe na ateti kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhĩtana na njohi njũru. Tunaomba viongozi wetu wa kanisa, viongozi wa kisiasa watusaidie hivi na wananchi wote kwa ujumla. Tukiachiwa peke yetu itakuwa ngumu. Wacha tusaidiane tumalize shinda. Nitugerie kurora mathina maria maroka na ũnyui wa njohi, ũhoro wa drugs, to nĩ irathukia mĩciĩ, igathukia economy ya bũrũri. Ũguo this one is an emergency. Nĩ maũndũ emergency magĩrĩire kũrorwo. Ũguo nĩ wega itũra rĩrĩa rĩtakorwo rĩ affected, tũrore kana nĩ sideline kana rĩtirĩ na hinya, nĩgetha matige kwĩ-involve ũhoro wa ũnyui wa njohi. Turenda kũria kĩũria thirikari itũ ĩgĩita njohi, ĩite njohi nginya ici irugagwo nĩ itonga. Tondu njohi ici cirarehwo gũkũ tondu Nyandarua ithuĩ tũtirĩ kĩganda na kĩmwe kĩa njohi. Na njohi ĩno ĩrarugwo nĩ itonga, ĩkarutwo Nyĩrĩ, ĩkarutwo Mũrang'a na ĩkarutwo kũrĩa kũngĩ ĩkarehwo Nyandarua. Nĩ ĩroka kũraga ciana citũ. Ĩno ĩrarehwo tukũ nĩ ngari gũkũ, icio nĩcio tũrauga atĩ onacio cithire, tũgoka gũita njohi ĩrĩa ĩtagwo mbuthaa, na mbuthaa nĩ irio, magatũtigĩra njohi ĩrĩa ĩratũma nginya rũciaro rwitũ rũhuke. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, ciana citũ, atumia aitũ nĩ marora nĩ ũndũ wa njohi ĩno ĩrarehwo tukũ, tondu matirahota kũhingĩrio ndeto ciao na warume nĩ maremirwo nginya nĩ gũciara. Nĩkĩo natharĩ Nyandarua irahingwo, tondu tũraitĩrwo gabuthaa, njohi ĩrĩa ĩtagwo mũgondo ĩno ĩranina anake ndĩraitwo. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, Nkanatha nĩ atongoririe mĩhang'o ya gũthũkangia makiri ma rita cia cang'a o hamwe na bangi iria ĩnyitĩkanĩte matũra-inĩ ngũrani, gĩko kĩrĩa gĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria na aikari a Nyandarua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Makiria ma mbeũ njĩthĩ 1,500 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamukunji gũkũ Nairobi nĩ magunĩkĩte na kothi itarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kamukunji kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Mũmbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan augĩte mbeũ njĩthĩ aya makũgunĩka na kothi ta cia gũtwarithia ngari, kũruga ũgemu, gũcũngĩrĩria kana gũcinĩrĩra ũndũ ũmwe na kothi ya gwĩkĩra mĩberethi ya gũtambia maĩ. Hawa vijana na wasichana waliokuja hapa ni wale ambao mwezi wa Desemba walikuja wakajiandikisha, na wengi wao wakaambiwa kwamba watachukuliwa wachache, msipoteze wakati wenu. Walikuja vijana na wasichana 1694, vijana 1694, na wote tumewachagua na wote watasoma, na leo ndio wanaanza. Kati ya hao vijana naona wengi wao wanafanya udereva. Tumeweza kuwasukuma vijana wetu mbele kwa kazi hizi za mkono ambazo zipo
wakati wote. Nilikuwa idle for like 4 years without anything to do, and then they just decided to come up and make us do something practical yenye itatusaidia. Alafu tena ujabagua ati wenye walimaliza shule na wenye wajamaliza. Yangu ya kushukuru, na hiyo roho yenye uko nayo usiache, endelea tu kutusaidia. Nilikuwa nimeapply fashion and designer. Niliamua hiyo juu niliona hiyo ndio maybe haina mashambiki mingi, hata nikipata mashini yangu naweza iplace palipopote pale, na bando napata kazi, napata kitu ya kutumia yani. Kĩhĩtahĩtano gĩa kerĩ gĩa kĩũteti nĩ gĩtanyĩtwo kwĩyumĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North, mwaho wa thirikari na wa mũng'ethanĩro ũkĩng'ethanĩra hĩndĩ ya ithurano nini cia wadi cia Mũminji na Evrore. Mwaho wa thirikari ũrũgamĩtie Duncan Mũratia wadi-inĩ ya Evrore nake Peterson Njerũ akorwo arĩ wa wadi ya Mũminji, kũrĩa nakuo mwena wa mũng'ethanĩro Albert Kĩgoro wa kĩama kĩa DP nĩ wa wadi ya Evrore, nake Boniface Ngare Kariuki akĩhũthĩra kĩama kĩa DP mwena wa Mũminji. Ngucanio ya kerĩ ya gũthima na icoka gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ambĩkĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo, rita rĩrĩ makĩhĩtahĩtanĩra ũtongoria wa icigo cia wodi cia Evrore na Mũminji. Omoho ũkĩhiũka gũtigĩrĩra mũhũranĩri wao nĩ ahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC nĩguo maigĩrĩre njata ya kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, kĩrĩa gĩgatuithania kana thirikari nĩ ĩkaiyũkia ũhotani rita rĩa kerĩ na kana mũng'ethanĩro ũrĩ na uge wothe thutha wa kũhamũrithio gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo. Twĩkaga siasa cia thayũ, ĩndĩ o ĩngĩ andũ acio opposition nĩ maũkire kũrivai mwana, nĩ maũkire gũtũretera mbara, koguo tũkorwe twĩ macho, tũkorwe twĩvarĩrĩtie nĩguo tũtigaũke kũthũkĩrua siasa cia Mbeere cia thayũ nĩ andũ acio makuma na kũu marauma na kũu kũndũ kũrasa, na mũtũteithie tũrũe na njamba ĩyo yũkaga gũkũ kũruma andũ etũ, na nauga rĩu tondu karinda wetu erirwe no thiũrũkaga na ndawa ĩgwĩtwa mũthende. Ĩyo ndawa yũkĩte ĩ double strength, na rĩu kwĩna ndawa ĩgwĩtwa mũkang'ũ Evrore na kwĩna ĩngĩ ĩgwĩtwa Weche ya Mũminji. Koguo ndawa nĩ ino, ndawa nĩ ino ikuĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo atĩa? Bas. Ũmũthĩ mbatoni ya UDA gũtongoretio nĩ minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Roko, gavana Cecily Mbarire hamwe na atongoria angĩ a kaunti ya Embu makiumagaria ũrani itura ici na tigiti wa UDA, Duncan Mũratia Nyaga wa Evrore nake Peterson Njerũ akĩhĩtũkio kũhĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ mwena wa Mũminji. Minista Roko agĩũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua thutha wake kwaga kũrũgamia mũhũranĩri wodi-inĩ ici, akiuga arĩ na guoya wa kũhotwo rĩa kerĩ. Wewe Rigathĩ Gachagua pamoja na timu yako, wacha kunjipiga kifua, wacha kunjigamba. Kama mimi Roko na Governor Cecily Mbarire tunafukusa wewe, je William Ruto? Unaweza sema unapigana William Ruto namna gani? Kama mimi na Cecily tunafukuza wewe, tunashika wewe koo, unashindwa na kubumua, uwezi pata candidate. Sasa utafukuzana na William Ruto namna gani wewe? Utafukuzana na William Ruto namna gani? Kwa hivyo wacha kimbelembele yako, wacha kelele, umeshindwa, itikia, kaa hapo wa Munyoro, kunywa unji, lea vijana, na uache hii maneno ya kushinda ukisumbua watu. Na wache kusema tunaweza anguza serikali yoyote ile, unaweza angusha. Kama uwezi pata candidate wa MCA katika mlima, how can you say that you can remove a government in power and you can't be able to attract a credible MCA candidate in a ward in Mbeere North? Jameni, naomba wa Kenya wapuuze huyo mtu. Na ndio maana Rais William Ruto alienda pale Nyeri kwa ziara ya serikali, watu ya Nyeri wakatokea kwa wingi, wakakaribiza mheshimiwa rais kwa shangwe na nderemo pale Nyeri. Kwa hivyo naomba watu ya Mũminji na Evrore, msije mkandanganywa na mtu ambaye anaongea akiwa kwake ndani ya nyumba.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire akiuga nĩ meharĩirie kũhota iturwa ici na kĩama kĩa UDA na gwĩkĩra wĩra atĩ thirikari ĩrĩ na uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ kĩa mwanya harĩ ũteti wa mũng'ethanĩro. Justin Muturi wa kĩama kĩa DP na Leni Kivuti wa DP makiuma wodi-inĩ ya Evurore ĩrĩa ĩgakorwo na gĩthimi gĩa kana njata yao ya kĩũteti no ĩracangarara. Kĩama kĩa DP gĩkũrũgamia Ngari Boniface Kariuki mwena wa Muminji nake Albert Kĩgũrũ akĩrũgamio nĩ DP wodi-inĩ ya Evurore. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Na ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini nĩguo tũgĩcokereria tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wakĩigua rũgambi rũu ũgakĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ waki wa kĩharo kĩa Raila Odinga International Stadium ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 80% ũyũ ũrĩ mwerekera mwega wa kũrĩkia kana kũrĩka gwa kĩharo gĩkĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩnene mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mwerekera mwega ũkĩringithanio na ihinda rĩrĩa thirikari yanĩrĩire nĩ gũkorwo kĩrĩkĩte. Akĩaria thutha wa ũthũrimi wa kĩharo gĩkĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi augĩte kĩharo gĩkĩ gĩkũrĩka na ihenya.